Thutha wa guikara nja wa ndereti ya kwamũra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20, kĩama gĩa KANU nĩ gĩtacũkĩtie makinya ma mbere thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi na kĩranĩro gĩa rita rĩrĩ gĩcogo gĩgũkorwo na mũkũgĩre mwerũ. I want to declare that our half time is over and we are back. The game to do is different. Lazima form ikue different. Ama niaje, volume iko sawa. Ama niongeze. The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU, for the Kenya African National Union KANU, in the coming general elections of 2022. Akiamũkĩra irathimo cia amemba kĩama gĩkĩ nĩguo ambĩrĩria thabarĩ ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU ũrĩa nowe seneta wa Baringo Gideon Moi aumagarĩtio nĩ atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya One Kenya Alliance arĩa ihinda-inĩ rĩmwe othe manakorwo amemba kĩama gĩkĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩa KANU nĩ gĩatambũrũkĩria guoko kwa ũrata na ũnyitanĩri atongoria na ciama iria cina meciria ta makĩo thabarĩ-inĩ ĩno. Thus, in the coming days and weeks, we will unveil our roadmap to a different Kenya. When I will formally launch my presidential candidature as a platform for a rapid and inclusive development. We will demonstrate how we will do things radically different. Keeping Kenya together must be and should be the prayer of every Kenyan. Na yule mtu ambaye ana dawa ya kushika na kuweka hii Kenya pamoja ni Mheshimiwa Gideon Moi. Tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate. Huyu Gideon, hata kama wengine watakuacha, you know I can't. Na kama wengine watatuacha, na kama wengine wataniacha mimi, najua Gideon hawezi kuniacha. And that is the future of this country. Gideon akoretwo akĩhũthĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya kĩrĩa kĩroiga atĩ ndarĩ na ũritũ wa ũteti wa kũng'ethanĩra na amwe a arũnake arĩa manĩrĩire matanya ma kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, ũndũ ũrĩa nyũrũrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Harĩ ona angĩ arĩa maugĩte atĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa manatongoria bũrũri na hau kabere ciagĩrĩire kweherera andũ angĩ na ũtongoria mwerũ, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahanyũkĩte gũteanĩria. Simama imara, wewe ni wewe. Mtu asiwaambia wewe ati wewe si ni dynasty. Mzee Moi alitoka kule kienda huko juu Sacho, ufukara kubwa. Alipewa ng'ombe kupeleka sijui kilomita ngapi kwenda kuuza ng'ombe ile apate karo ya shule. O rĩngĩ kĩama gĩa KANU nĩ kĩrugũrĩtio werũ gĩkamũkĩra rũri rwerũ kumwe marangi merũ na memba makĩina rwĩmbo rwakĩo rwerũ metĩkĩtie atĩ maya nĩ mogarũrũku maiganu kũgucĩrĩria andũ erũ kĩama-inĩ, no na makĩria maiguithie andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka atĩ rĩthugunda rĩa kwenda gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa mĩaka 20 rita rĩrĩ ti rĩa itherũ. This is to tell you that One Kenya Alliance is going to be bigger, and I have no doubt that is going to form the next government of Kenya, and Gideon Moi atakuwa ndani. So these opinions say aye. Aye. Is there any contrary opinion? No. Now the ayes have it.
harĩ Gideon Moi kwanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire nĩ ũndũ ũmwe na kĩrĩa arambĩrĩria nĩ thabarĩ ĩrĩa ya bata makĩria ya kũiguithia andũ atĩ nĩ aiganĩire makĩria arĩa makoretwo makĩmũhũthĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.